Aruti wĩra yerĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Murang'a arĩa nĩ Natasha Wanjiru na Kevin Mũngai nĩo matũngĩtio mbara ya ndũndio. Anini arĩa komĩcino taũni-inĩ ĩno ya Murang'a nĩo marekũĩrwo gũtabania gĩko gĩkĩ gĩa kuna watho na kũnyarara ihoto cia ũmũndũ, kũrĩa nginya maroneka mbica-inĩ cia CCTV makĩmatharĩkĩra na njĩra ya kũmarumia hĩ cia mbico. Akijudi siko service ya counter. Kimira digimone sina manager huyo madam akanislap. Kunislap mimi nikamuza mimi umenislapia nini? Wakasema unamuuliza hivyo na kona bunduki. Kutoka hapo mimi nikapelekwa siju hadi nilikuwa na nose bleed na kuumwa na huku na kichwa. Eria ya kwĩrĩkanaga maingĩrire kĩrabu-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ marĩa rĩu na makĩambĩrĩria gwĩtia cabi cia kaunta-inĩ harĩa haigagwo njohi na maga kũheo makĩrũra ta magi na kwambia gũtukũra ciana ciene, kũrĩa eria ya marigitĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 na makainũka. Kuma hau nĩ ndagĩthire thibitarĩ ndĩna majeruhi ma mũro na ya shingo mada na kiumire outpatient gĩtwaro casualty kũrĩa ndakomire hanini na ndagĩthiĩ gũbuatĩrĩra. Mwene kĩrabu gĩkĩ na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene irabu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ, akiuga maabitha aya matirĩ na rũtha rwa gũthiũrũrũkaga irabu-inĩ ta ũrĩa makoretwo magĩka. Koguo niĩ ndokire physically na ikora nĩ DO wa Kĩharũ kana assistant commissioner wa Kĩharũ na assistant commissioner ũrĩa ũgatacĩtwo na ofisi ya commissioner Beth na Mutoka. Ndamũria nĩkĩ marenda kana nĩkĩ magũcaragia, gũtirĩ mũndũ wanjĩrire gĩtũmi. Ndoria Mutoka ngĩmũria officer thĩna nĩ wĩha, akĩnjĩra njarie na madam ndamwarĩria njĩrire ambĩrĩrie kũnjĩra hĩndĩ twamũthitangĩte kũrĩ county commissioner nĩ nguona kĩrabu gĩakwa kĩhuana. Munene wa nini ya yerĩ ya komĩcina na ũrĩa nĩ mũgeni augĩte nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra makaya maya na nĩ arathuthuria na manyita maabitha aciari a rũhonge rwa wathani na mahĩtia gũtirĩ kwĩrica guoko kwa watho. Koguo nĩ ndĩrenda kũria authorities nginya minister wa interior na PS interior matigĩrĩre Kenya watho wa biacara, mũndũ wothe ũrahũra biacara nĩ aheo protection na harĩa erenda kũrũmĩrĩrwo ũndũ ũkarũmĩrĩrwo kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.